Ngamunyito geni rucini rwa muthi thiini wa tafa biacara na tokuhura utakuona umithio ni ukaruta wira ukiriagira uboco na thithino yaku na nikio rucini rwa muthi turathi na mbere kunyitanira na CEO Simon Munga niwe rugamirire kambuni iria kujwa gitutariria na izini agucokera thiini wa introduction yake no ni muthuri mwega muno unyitirire a Kenya agatigirira ni amaruta ikaro kimwe akamakinyia kingi giothe gia gutherema kana gaturuta bururi-ini wa guikara turi stagnant tukaigerio bururi-ini wa gutherema na ngikorwo hau ranyitanira na ithwe ni hindi twambiriria ndereti no turirigi cikihanda thaa 4 twi live kuhitukira mwena wa YouTube wathi YouTube wethe Muthingi TV uthie hau hali live ni gukurehera ndereti no still no twethe mwena wa Facebook twi live kuo kuhitukira page tu ya Facebook @Muthingi TV na no waranirie nani page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari still no we Uria ciaku nacio na mawoni maku ni tukumathoma na karibuni sana. Karibu bwana CEO. Thank you muno. Ni wega Muthoni. Na ni wega muno gukinya thiini wa mitambo ni twakena na karibu sana. Geria mu Kenya. Ndamugeithia inyuothe eroreria itu na Ngai ni mwega ni gutuhe kanya gaka nigetha tuhote ringio kwaraniria ni tondu ni atwikirite kindu thiini witu na kwiragwo ni wega gushare knowledge kana kiria Ngai akuhete na tutire ha ni tondu turi ogi muno kuri andu ari angi it's just a privilege to share what God has put in our spirit. And so ndakena ni gukorwo haha niguo na wiki yakwa ni koretwo iri njega na Ngai mwega na bururi uyu ni mwega ni urakiona Ngai ni atuhete mbura na kuria ikiurite muno no turakihoya Ngai ni kihoti uguo ni akota guthondeka Thegio ni wagenirie tondu ni nithikagiriria mataro na makaingirira ha magaikara maria maumagira mwena uyu watwerire mbeca ri na ni twendete ciringi ta riu ni ndemiendete njega na ni ricama no ni watwerire mbeca ri ikoragwo ire ta kiheo kiria wamukagira thutha wa kurehe kihonia hari gathina ogothe watwerire it's a reward after you solve a problem. Besha ni reward. Ni reward. Besha ni reward. After you solve problem. Nima. Tondu ungiona ri utari na besha. Yes. No ni kwiyuria atiriri kana hari problem ura solve. Ciugo cio ciandikirire hinya. Tondu ri ni kwiyuria atiriri hari niki hari mundu urakuri wa. Ito no wagire no kugitara Monday Tuesday kana thiko cia kumugwanja mathaa maku ni atioreka. Ni investment iri kure. Solution. Then definitely you expect returns. Nima. Ogwo besha koragwa reward. Ni reward. No ngiona besha citari na reward. Itire gikeno. Nima. Nika wigwa ukirwa ati there is dignity in hard work. Wow. Ungiruta wira urute ucoke urihwo. Uhundu ucio ni uri kindu githagwo fulfillment kana kuiganira. Na ikoigwa andu aria mari a jackpot ukaigwa mbeca icio ni ikinyaga handu mundu ucio muria mbeca icio kuria ciathire itingione ni cia kuigirira na citagwo pata-potea thank you muno na ndirakiuga andu matigagire aria maruta biacara iyo ni ndigotha ni ndigotha ndukwenda gotha tondu riri ni kwiragwo atiriri you do it responsibly when it comes to gambling ni ndire responsible ni ndio weakness yakwa ni ndicioi be curative. Motorire uranagwo ni knowledge. Asante. Sorry. Diena bere. Motorire uranagwo ni knowledge. Na nikio ifuku ria Hosea riuga andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Ungiona hari handu arakuhinyiriria thiini wa motorire. Ni umenyo wa handu hau utari. Ti ati handu hau ni haritu. Tondu kiri andu magereire ho na makaumira. Uguo ni kuonania atiriri
wina hari umenyo utari wa area no nduria mwega no gwetha umenyo uriku ucio thengio muno ugicoka ukirekereria na mandiko ukimenereria kiguta muno na nituramikire sure weekend ino nitweko kaundu no watwirire kiguta wira wakio tugikimena na tukimena uguta na watu ari na ikereka riega muno twaroraga uhoro wigie how to process na tukiteithika ni ngatho muno makiria ciurimo iria cioririo ni tuguthi tugicicokagia no muthe turenda kurora riri guikara mundu ari mugaciru biacara-ini nona consistency consistency ni all throughout mundu uyu ambia January gugiuka February akoragwo ari aigananirie maciaro ma biacara atire hindi graph yake karika kuria utingo gathi umwage na ni waririe consistency uhoro wigie biacara ukiuga uri andu mathenikaga metereire motungata mamwe magakora we ni uhingire so turarora uhoro wigie kugacira biacara-ini na muno tukurora uhoro wigie consistency riu tukingira thiini wa ndereti karibu sana na karibu ni ona inywe roreri na ni tukwamukira ciuria cianyu ciothe karibu bwana CEO thank you auga na icagi ciothe ungithie andu aria ukoraga ku na ndirauga gicagi ni ku tondu kuri andu miturire yao yagirirwo ni gukorwo iri kuringana na uria Ngai amabangite no ngithie ukore mundu wothe ukore mundu wothe wone ni muhinyiriku uiguaga ukerwa atiriri mundu uyu hikuri hindi ahanaga mundu uyu arutaga wira kona mundu uyu ari na biacara kona uguo ri ungirora muno ni ukuona atiriri Ngai ni akoragwo ahete o mundu opportunity ya kuthondeka muturire wake kindu kiria gikorwo kihinya ni atiriri umuthi maisha maria uraikara muno ni no hote kumama sustain tondu Bible yuga atiriri that our tomorrow shall be better than today atiru shuru itru akorwo irwega ukira umuthi na Ngai atumuva from one glory to another but at what point then uthio wakora mundu muturire uguthie naki na mbere uguthie na mbere nifanye juu chini ukue unaendelea mbele it's not about the speed it's about the trajectory that make sure ati urathie ki urathie na mbere atiriri njurie kiria tukinyire hau ri koguo ona hindi no guoka maundu mamwe huhukanio imwe tarike huthire covid ni kuri maundu rimwe mangiuka magatugitire hinya no riu ndiwe tungi adjust ri atia no ni wigwa mundu covid igiuka maundu riu ndirenda kuganikirwatio no hagoka githina ta kiu gya covid hindi te mundu ucio afati kurora uria ngithie na mbere kana adjustment iyo afati kuhanika atia tondu ni ukoraga most of the cases andu ingi macokire na thutha nikio tuga atiriri you don't succeed because of stable. It doesn't matter the turbulence that comes, either COVID or whatever that comes. Ni gukorwo ri stable. Tondu stability ya mundu ti gukorwo ati wina ngari umuthi na rucio nduri. Ona ungikorwo hari undu wina ngari umuthi na rucio nduri. Na thiini waku ni ukinyete gukorwo wina ngari ono igacoka. Oh yes. So kindu kiria very very important ni ku make sure ati thiini waku ni urathi ugikuraga. Na nikio turaugire atiriri atwari hara chuje kiuga atiriri ati indo ni ku attract goti guchezwa icheza ku uguo ri ungimekire ina waku ukorwo ni ukinyete tu a level ya attraction ya ku attract utonga kana ku attract kiria urenda what happens that consistency ni ugukorwo ni uguhota ku retain consistency na ndio tukurora few points tutoe ni mumemerekia ona gukurora uguo mundu ni arona ona ukiaria ni ukumenya mundu ni public speaker
but it has not just become. You have invested in yourself to become. No anyita ume haha othi US othi South Africa othi ekona ukumemere ni ukumemerekia itondo riri undu ucio ri thiini waku ugo turageria kuga atiriri consistency ni we mwene thiini waku ukorwo undu ucio ureka winaguo thiini waku no wabite ku equip that's the best one. You equip yourself to that extent. If you're a business person, you equip ukorwo ri mundu wa biashara nikio ndagitari equipa gutwika ndagitari mwarimu equip agatwika ki mwarimu na nikio na nginya na nasu mauma guku mathi America ona mwarimu auma guku athi America kana bururi uri ungi mathia magekwo to training ni ndagitari thiini wake ni nasu uguo wona athie tondu mundu ni mundu either ni muthungu kana ni mundu no anyita body system is the same case dynamics cia markets are the same so you need to equip yourself igetumira kiugo giaku nigetha whichever region you are whichever place you are you still remain relevant. Perfect. Thegio tuthiete wega thank you thiri ikiri ha tondu ni ukuraga andu mahinguranirie biashara hamwe hatari na competition ni gutira horo wigi competition jigwa kwena health competition no reke ndimihutire nyambe huthire kiugo gi haha ugakora twahinguraniria biashara hamwe na CEO Munga nowe ni atherema all through na consistency ka turaririria no ni yakwa ri ndire nayo ndahingurire January ngihinga March rege ukiambia gutuonia mawira makona maundu maingi kana ni service urendia kana ni product no ugakora hatina na consistency thiri mo ekoragwo andu aingi matikoma define their desires na expectations kiri urenda ugakorwo utadefinite wakona wahingura nduka no nduka yo wahingura ri kana biashara ire wahingura ri expectation ndui atiriri undukoragwo gitara atiriri ati ndukona target ndukoragwo kiuga atiriri kana desires yaku ti defined wira utono wahingura niki urenda what exactly do you want what is the expectation tondu ina desire ni ukoragwo ukihota riu you are able to know the expectation because wana wiga biashara kuno wagire ni kuyuri atiriri biashara ino ndaigana nikio twaugire last time tukiuga atiriri ni tondu twina problem to identify in the market to solve problem weo to solve problem weo the reward we talked about money the besha shoke no ugiga biashara ikorwo ni besha urenda andu ni mari menya ni bia urenda because ni go compromise maundu maingi muno ni undu wa besha but agikorwo your desire kana your target ni go solve problem onikio wonaga ukaigwa ugithie I don't know the best example I can give no ugithie tari gukorera ini ya ndagitari ndagitari na arwaru uria waingira ndamutiritaga na ihenya tondu kuri andu angi biteja metereire ona mugiko murigana kaba arenge aria matari mane wana waiganira uri ungiagoka no ndaugaga twina andu 50 reke nginya na ihenya arume uyu ungia tondu desire yake ni murwaru wake ahona nima no anyita wakiuthira example njega ati so uguo kana andu aria mekaga counseling kana andu aria mekaga training because their desire ni kuona matokeo ni kuona riri ni kuona matunda uguo they are driven by results mundu ni agokete aikona mundu reka counseling mundu auma na thina mundu auma na maundu na kiagago mundu ucio agoka ugaikara nake thia gastiba hari andu angi marite raini nowe ukamba ukadiru naki na ngoro eno emwe
nona ngoro eno imwe wa ndiru nayo wega na iganire niwe gutuma andu mareraine nima ratuma mage gukiugo ko magoka haha nikuonania atiriri mundu uyu andu tondu gutire mundu ina bia cia gute mundu wothe agispend ni akona expectation no gya ko meet expectation ya mundu uri ora spend I will spend only once agucoka ringi but if you satisfy desire ya mundu uri ora spend what it means mundu ucio rucio ni agacoka tondu na biacara hari kindu gitagwo repeat customers biacara ituragio ni repeat customers biacara yothe ndituragio na nguragwo ni repeat customers biacara ndituragio ni client mweru ndungitura o muthenya ungiona biacara yaku no client yeru urona o muthenya tutirauga matiagiriirwo ni guka no hari kindu gitagwo client retention kana client yaku na client ucio ri ihana atia it is a key indicator gukwira atiriri gukwira biacara yaku irathi atia tondu ungiona client maroka wa mbere agoka agathie wa gatatu agoka agathie hindi ciothe ura manage hindi ciothe urandiru na client yero hena gathina it's a red flag ya mundu uthi utari wona na ndukamuona ringi yes hena gathina ogwo indicator ya gathina tio gathina tio niwe onawe mwene tugika research tugatiriri yes tia guthi kurora na ku ambiriria nawe mwene tariu hari othiete ukagura nguo eno na ni thakari kana njuire eno na ni njega niguo ugathondekwo ri yes tariu shokaga niki ni wira wake mwega ona ithue kuria twenjagwo turi arume thiaga handu hamwe for a number of years no anyita na ingithi kore mundu ngiakienja na ndingienjwo nginya mundu uria unyenjaga arikia ki na ndakore busy muno kaba njoke niguo uiganire nigetha njiganira ogwo ndiageria kuga atiriri nikuonania atiriri mundu ucio ri ndi ne position itaina we service iri arakuhe tari uruse agakuhe service at any time muthoni enda service yathi yakweruse it is automatic ungigikorwo rucio urari kuri wa ngari kuri wa ngoi kuri uri ungi ni kuonania atiri nduri uraiganira tondu no one lives what works so when you see people living umenya atiriri you are makaioririria na mundu ari kuigana ndoigwa mundu akiuga atiriri ngari yakwa service ndwaraga handu hamwe na mundu niyo mechanical atwaraga hana body atwaraga hana ginya petrol station tariu ngira petrol station iri onyugaga ungikarwa andu by nature mundu uri obetwo mundu uri obetwo ti mundu wa gukorwo agika ati maundu maingi nikio wona kanitha uthia hamwe ciana no cithomithagiria kumwe saruni uthia handu hamwe ona irio na iria uikaraga nukuigwa atiri hari mundu ugaga atiriri nie ndingiuma Mombasa hari ungi uga nie Thika Road ndingiuma na niguo hari ungi ugaga ogwo niguo mundu obetwo niva no uga guku ni ndingiuma ni akauga nie guku ndingiuma itondu riri by nature mundu ni social being ogwo hari ori othiaga uthondekete network iyo ugathie riu ugitho the social network iyo ugathie uthondekete maundu guikara all through wino gaciru ucio na ni maundu maya ratubundithia ni twathoma ati wakora mundu aroka agathire we niwe wina thina ti customer mena thina
Haya, koguo ti kuingatirwo ingatagirwo customer. Acha, gutire mundu kuingatagira customer. Nibyo fatio cenjie. Customer matibe force guka. Na customer matinge force. Tariu ngirwo ni mundu ume haruse na wendo na ni arathi na mbere na uthondeka njuire okuma niki. Rucio na ngithama na irofio hari aguthie tikaba ngakimenya uria ngukinya. Yes, I've seen people mundu akauma haha agathie kundu ta Keno kuma ha igoko Ravington. Agathie gwetha service. Nima. Unaona? Oguo ri hindi ri kuona andu mataguka kwetha service kana kiri urenda ni wagirirwo ni kwiuria we mwene ri niki kiragiria andu moke andu matitha magoro urenda ni expectation iri kuwe nacio ni desire iri kuwe nacio ndanageria ngukwira karugano kanini tu no guteithania ngakora o mundu witu nguhiririe na kabiacara hingurite kamwitikirite kwendia chapo to snacks king ngagituria ngakigua mbia irio na ahingurite nacio ni kindu ngihota kwibarabario hingure ngahingura ndeterera ndui ndeterera gutherema ndahingire na mieri iri riu ni ndonire ta hari mahitia ndekire ndie ndamamenya wega no nyonaga tari gukofia na ndiari na kioneki kiari giake ngikofia. One thing very very critical about maundu mamwe very critical thĩinĩ wa market nĩ kĩndũ gĩtagwo hari kĩndũ gĩtagwo determination. Naku na wina conviction ati biacara eno tondu menye biacara tiere biacara ndiambagiriria biacara ndiambagiriria na kuhingura biacara yambagiriria thiini wa mundu thiini waku ukaigua nie ni njagirirwo ni gukongerera chapu na thiini waku ukonaga atiri ona ni uko ni wikite mathabu ukona area eno hari andu a miako area eno hari micii area no hari na ingiambiria kuruga chapo haha andu ni maregeraga haha mafundi ma makare haha na ni marugagira stew na ni marugagira gacai na ni you know all that mundu ni tondu chapo abagiria gweka mundu ni abagiria kuona bia market iriku micii ni mari haha riu atumia guku tondu ni busy ni mari ukaga haha na estate ni mari ukaga makagura chapo wambiriria chapo kavishoka kona because you are becoming responsive to the needs in the market. No anyita no ugiona ri wira ucio wauga riu akone wira ucio wa cabaci gitumi kire gituma mundu age determination ni gukorwo thiini waku nduri convinced uguthia gwetha mbia na wona ta ciaga no kariganirwo atiri mbeca itiukaga rimwe tarua na mwiroreri witu ri hari athia okugura maguta hari gatuka kare athia kugura iria hari athia kugura mutu hari akone aria mekaga monthly shopping mathia gwika shopping hari ona supermarket iria mathiaga no anyita agene ni cyber movies cyber movies na nikiona nginya supermarket ni tuheaga royal cards no anyita ni wetha ugacoka maita mai uguo ni kuga atiriri ni kuga petrol station uguo nawe ri no nginya wambe wige wira andu mone ore oreka no anyita tondu trust ni nguroaga andu mathiama na nikio wonaga biacara oria biacara ikarite muno no guona customer uigua urigo customer biacara no magumaga ndika no wona duka tauni ndugina customer makiingira na makiuma no biacara iri hau na ne hingo yes muno ni customer to ringi angi mari Mombasa ona ndiga kwatiriri ndakora duka and especially kuria mona wa downtown ndukurude de kwa associate na spare parts cia gari cia ndo no gakora duka nduko karibu uyu nikiekaga haha ukona ari misplaced ukona tari mundu misplaced mundu cio ringi ona customer ake Nairobi na mari Githumo agi Eldoret uguo ringi indo ciumaga hau akahurirwo thimu akapack
Iyo ndakwira twauga atiriri no one live what works. Gutiri mundu utiga undu uraruta wira. Ungiona mundu agitiga undu uria areka. Yes. Umenye mundu ucio nduri na umithio. Na undu ucio waga umithio no wagiriirwo ni kwiyuria atiriri. Umithio ni ki? Nie ne mie muru. Nie ne ndina gathina. Ni biacara ya kwa location kana ni customer ni kikio. No ngikona biacara muno etakuruta wira mundu erore we mwene. Biacara nyingi itarutaga wira wonaga cina thina biacara ifuataga mwene. Okay, thengio to niwe mwene kioneki. To niwe mwene kioneki. Yes. Asante tuthiete wega thiena mbere na gutubundithia gutukundia horo mwega ciuria ni tukuria na ni wagitwira gutire mundu tigaga wira odd. No one lives what works. Yes. Determination. Na determination is very critical. Na andu aingi ni matega determination yumaga na thiine. Gitumi kiria gitumaga andu aingi mage determination ni undu wa andu mararia Munga ni arambiriirie wira wa muthemba uyu ukaigua Muthoni ni arambiriirie wira wa muthemba uyu ugathikiriria uria andu mararia handu ha guthikiriria uria Ngai arakwira. Tondu biacara yothe ni turaugire according to Deuteronomy 8:18 ati ni Ngai uheaga mundu hinya wa gutonga kana ni Ngai uheaga is God who gives power to prosper. Oguo ri andu magathikiriria mundu Ngai agikwariria kana agikuhe idea ria akuheire akuheire uri wika. Oh yes. Ugacoka ugathie guthikiriria andu maugaga uyu wira ucio biacara yo ndingiruta wira na undu ucio ndungi succeed undu ucio reke ngwire andu no nginya Mario mage kwaria horo wako. Nginya ndihana Ngai na no nginya ndihana ngoma. Andu no nginya mari. Ugu ungithikiriria muno uri andu mararia ndungithie mbere. Niguo. Thiini waku na andu matiguraga kioneki kiambiriria. Na nikio taugire hindi we gitware ha gutire wira mwega. We niwe utumaga wira wagire. We niwe utumaga andu makorwa makauga mwiro wa Muthoni ni mwega. Oh yes. Wira wa Munga ni mwega. We niwe utumaga andu mone uria ureka ni mwega. Na gutire wira mwega na gutire wira muru. Oguo uga mutumia ucio rariga cabaci kana mwanake. To makiriku. Yes. Aria maitu na aria na brothers itu. Andu acio ni guthi ugakora mundu wira uria araruta. Nurure mundu ucio araruta na gikeno. Ona uria araruga chapo icio nawe ugagukenia. Mundu akiruta wira wake kuba na thiine ni umenyaga. Consistency. Determination is very critical because if you are not determined you'll give up at some point because we are all the name business means dynamics. Ogwore thiini wa biacara ni dynamics nyingi muno. Time and seasons is biblical. Nona ogwore kuri hindi uri ko ni uri endia hindi na nikiona nginya mwaka ni uri January nginya December kuri hindi kurara na kuri hindi kuraura no wanyita oguo ni noguo biacara ihana oguo ni kumenya atiriri January yakinya riria kwara ri umaga Kenya ugathii Uganda kana ugathii kureke ukamenya guikara oguo ni kumenya guikara January kayohania nayo ukamenya guikara June ukamenya guikara October ndo ukamenya guikara December in your business no one wale mwone guikara utura kuo andu ri na andu aria muno maragia ri niguo andu aria maragia matire results so ungithikiriria muno andu aria maragia nikio itagwo backbiting tondu mari already thutha waku ne uguo nikio igua andu aria ingi makao makia ungiona mundu ina time nyingi muno cia kwaria mundu ucio ndari busy tari we studio ungiaria ndeto ciene ri kuma kiroko nginya thaa ici is it yesterday you are talking you had series of meetings niguo no anyita uguo ni kuga atiriri ungikona wina mathaa maingi muno ma kwaria na make
nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mathaa maya mothe rĩ ĩtagwo negative energy ndĩraruta kũ ĩko mathaa maya ndĩraria ũndũ na determination wagĩrĩirwo nĩ kũũria atĩrĩrĩ gaps irĩkũ gaps rĩrĩ either nĩ ũthikĩrĩirie andũ ũrĩa maririe mũno kana ũrĩa mũrĩa makĩaririe mũno kana onawe wakĩ lose focus wambĩrĩria gwĩka maũndũ maingĩ wariganĩrwo nĩ ũrĩa kĩrĩa ĩtagwo you lose the ball nĩma wambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ so I think determination is critical in life na mũtũrĩre in general na tũtakwaria ũhoro wa biacara ona gĩthomo-inĩ no tweragwo ona ũtambĩtie biacara wĩ kĩrathi kwĩragwo life is a risk by itself when you stand you risk to fall so ũguo gũtirĩ hĩndĩ you are not guaranteed life by itself is a risk ũguo determination hiyo nĩyo ĩtũma nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ you need to keep on pressing on. Okay, thank you mũno tũthiĩte wega nĩ ngũthiĩ gũthoma messages cigana ũna nĩ mbari citũ arauga arĩ mĩtambo-inĩ na nĩ aragunĩka mũno nĩ mathomo ũkoretwo namo aingĩ makauga atĩrĩrĩ korwo nĩ moĩ hĩndĩ ĩrĩa mambagia biacara it is never too late no tũrũngio harĩa tũrĩ thĩinĩ waho. Asante sana. Twĩ live mwena wa Facebook ndĩona andũ magĩtwĩrorera kuo thengio na arĩa marĩ YouTube-inĩ kuma Narok ti Narok Naro Kandara kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Naro Kandara tũrerwo atĩrĩrĩ Muthoni mukiwa na Mr. Munga kanyagieni hapo. Asante. Tuthiĩ na mbere. Nĩngũcithoma. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuĩke agĩe na consistency. Oh yes. Is knowledge. Knowledge. Don't underestimate knowledge. Ũndũ ũcio na no tugire haha tondũ ibuku rĩa Hosea riugaga Hosea 4. Hosea 4. Andũ akwa taruwe ndagĩkopetie ndakĩrĩ nayo kuna no chapo ndonire ikĩingĩria mbia ona gĩkoni yes na wanduta mahĩtia mũndũ akarorage mbia ta gũsolve problem rora solve problem ndĩrona kũrĩa ndahĩtĩirie rĩu rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũti-investaga na kũmenya na knowledge ya biacara ĩrĩa tũreka nĩguo no kĩambĩrĩria to nginya ũkorwo na knowledge yothe no wona waingĩra thĩinĩ wa biacara no nginya ũinvest nawe mwene gũkũra and this is a minute ĩno nĩyo risk ĩrĩa andũ aingĩ mũno mareka thĩinĩ wa biacara wakorwo mũndũ nĩ areka biacara na mũndũ ũcio ndarĩ na knowledge ya biacara ĩyo very true no anyita mũno because knowledge nĩyo ĩheaga mũndũ consistency harĩ mũndũ ranjĩria ndwendagie ngari kĩonaga nĩ ũhonjaga andũ a ngari tarĩ githĩ mũtirarĩ na mũthuri ũyũ wa Munga and Kamiri biacara ciothe gũtirĩ biacara ĩtarĩ seniors in every industry wona wathiĩ akorwo nĩ wĩra wa mĩkawa kũrĩ andũ seniors kũrĩ mũndũ ũcio nĩ ũkwĩra ũhoro wa mĩkawa nĩ ũkwĩra ũhoro wa catering andũ acio nĩ moĩ equipment kĩrĩa gĩothe kĩendekaga small and big mũkawa ũngĩthiĩ ũkoragwo nĩ ũhoro wa kwendia ngari nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ ta ithuĩ Munga and Kamiri giants ũgathiĩ ũgakora tũĩ ngari kũruta kuma Japan gũka haha na kũrĩa thikũ cigana nĩ wanyita na nginya to knowledge nĩ ĩtũmaga ũgĩe na relationships because andũ marĩ kũmenya nĩ ũramenya andũ nĩ mendaga gũtuĩka associated na mũndũ ũĩ nĩ wanyita tondũ ona gũtirĩ mũndũ wenda nĩkuo tugire atĩ gũtirĩ mũndũ na mbia cia gũte ũguo rĩ mũndũ ona akorwo nĩ gũspend ona kinya Mombasa wa mĩhuti ũguo rĩ ũkarĩha mbeca icio ingĩ wanyita no tũramenya atĩrĩrĩ thikũ iria twakwĩra ngari ĩno nĩ gũkorwo ĩkinyĩte haha thikũ 40 kana 45 ngari ĩyo gũkorwo haha ũguo mĩone online na tũkũmĩgucia tũmĩrehe haha through knowledge no mĩruta technology through knowledge tũmĩrehe nginya ũmĩnyite naguo
wow na guoko uguo ri we ambiriria kurehe ta imagine mamundu tari na knowledge no anyita twi miako-ini thie wambiririe gwaka ni kurikana tukiaria horo wa miako ha ni kuria ruka nyumba thaka mwena kuria Shangri-La Villas tukauga atiriri ukiambiriria gwaka ri utoi gwaka no utoi gwaka ri no wambiririe tondu wina kiaya wambiririe kwenja mitaro Nairobi kana Ruiru mitaro ri kanjwe hau uragie niki muranjuria na nie ndi gwakwa mugunda ndo wakwa niki muoga kunja no kariganirwo atiriri wina no ukona knowledge ya approval na watho uri urauga it is true nona compliance you must be compliant no ndo uri ureka uguo ri knowledge ni huthagiria ni heaga mundu ni tuma mundu a save a lot because when you have the knowledge number one you save money number two thini waku ni ukoragwo uri calculative ni ukoragwo ukimenya atiriri undu ndambiriria haha na tondu ina knowledge ya steps ciothe you are able to connect all the dots to the end ni ukoragwo ukimenya undu ucio uguo even when there is a delay iria gituma ni kuhea determination no tondu ni hari kindu gitagwo value of process kuhanda murimi wothe ni akoragwo akimenya ino ni season ya kuhanda akwa amenya atiriri wona ndahanda mbembe no ri kana wona ndahanda mboco no ri ni akoragwo akimenya nginya akagetha ri na ya homa ni amenyaga ni fataraitha yaga either ni mae yaga kana niki tondu ena knowledge yore areka niguo no very important no nekirikia ona mbembe ona yarikia gukura ni akuga mbembe eno ni njega mbembe eno no ithio mbembe eno no ikuona kuri ona ikuciikaga ati andu makauga ici tukuhe ng'ombe no anyita ona ingicenjia mucamo ni akamenya amenye ni undu mbura yaurire gugithio ni undu ndekirire fataraitha eno ni undu ndekirire thumu gutiri knowledge atari nayo niguo knowledge life in biacara ina na ni ndona uguo na ndona riri ni tuli makinya tuthiite makinya mamwe mbere tariu gukorwo nie ni ngurire gicagi-ini ri ni ndonaga tugithumbuka muno tondu wa kwaga knowledge no rauga hakinya ni ng'ombe ni yaga kurehe iria ni yaga kuruta iria ni ndonaga aciari magitukanirwo muno makarigwo ni cumbi ni mahuti niriera ungigakinya riu gwetha iria riricoke mwamba mwathi mwetha mahuti haria komaga mwamba mwamihe ndawa cia njoka gwetherera niki no nduri ndwitwo gutiari knowledge that time no ni nyonete tuthiite makinya mbere wakora kwina educative programs irathie na mbere teno rutwe nayo nawe no kuna andu ni marakinyirwo ni information yagirire it's true kiria andu mafira muno ni undu wa knowledge mundu akambiriria undu ndari na knowledge yothe ena knowledge scattered insufficient knowledge no ono ngĩambĩrĩria undu uri na insufficient knowledge you can invest ukorwo na knowledge comprehensive tondu knowledge is a process no anyita uguo ri turauga atiriri ona ũngĩkorwo information ĩrĩa wĩnayo nĩ insufficient no invest to a comprehensive knowledge to a comprehensive, let me say to a comprehensive to some extent, because there's no comprehensive knowledge, because every day is a learning lesson, is a learning asante tuthiete wega tuthie na mbere mwaririo horo wa competition knowledge is an equalizer
gutiri kindu equalizer globally kuri knowledge. Knowledge niwe tumaga muthungu muhindi mugikuyu mundu wothe mundu muiru na mweru na andu ciothe nginya China maikare metha imwe round the table na maria na maiguane. Knowledge is an equalizer. Oguo ri njira imwe ya beat competition in knowledge. Oguo no agire ni kwiyuria atiriri maundu maria ureka ri biacara iria ureka ri wi no menyo wayo no menyo uria wi nayo ri ukinyite ha. Are you a village hero? Wakuria kwanyu uranjire gwitagwo uthaya hari uthaya no anyita. Oguo ri agikorwo no uthaya kana Kenya ri no agire ni kumenya atiriri they are regional. Then you go to regional until you become international. Wow. No igwa. Na nikyo kwira gwa atiriri ari Bible verse you read, I don't know how it sounds, you get that the gift of a person will make that person dine with the kings. Agike korwo kiheo kiria wina kio kana wira uri uraruta agikorwo nduri ura serve the kings, you are still not yet there. Tukiri kuraihu turi haraihu tunaga thafari na nikyo riu ari wega ko invest. As you press on go serve the kings no gurathi ukurite no gurathi ukurite. Thank you. Leke turirie kiria haha hari knowledge tondu ona uri ya bata thiini wa biacara kana uria mundu wothe ekaga. Not MC, they would MC merago mwaria ciene. Mwaria ciene. Tago mwaria ciene. Mwaria ciene. Rĩu whatever harĩ ũrĩa ũrĩagĩra rĩ hau Ngai akũhete rĩ. Twerwo kĩndũ gĩa bata na kĩa goro nĩ knowledge, ũmenyo, ũkorwo na ũmenyo. Na nĩ njũria atĩrĩrĩ Bwana Munga, ũmenyo ũyũ rĩ ũkũruta kũ? Kĩu nĩ kĩũria njemanagia nakĩo maita marĩa maingĩ tũraikaranĩra haha na mbeũ njĩthĩ. Na magakorwo marĩ na kĩeha na makapost kĩeha mũno mĩena-inĩ yao makauga atĩrĩrĩ role models nĩ magaga kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire kana nĩ ũhoro wĩgiĩ o mwĩkĩre wa maũndũ makaigua matiganĩirio gũkaga harĩa information ĩno ũrauga knowledge ĩno ũratwĩra rĩ kuma the source ĩkinyĩre aya maramĩbatara rĩ rĩu source ĩyo rĩmwe maita maingĩ nĩ yagaga. Thank you Muthoni. Na nĩ wega nĩ wagweta mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ twarĩ na arimũ ana tu. Thukuru ng'ima. Ona kwanyu gĩcagi akorwo we ndũĩ kũrĩ andũ makorirwo nĩ kompiuta gũkũ. Tarĩu niĩ kompiuta nĩ kũngora ciangorire. Thimũ nĩ kũngora irangorire. Rĩu ndĩrageria kwaria rĩu generation ĩyo. Twarĩ na arimũ ana tu. Mwarimũ wa mbere arĩ catechist. Mwarimu wa kerĩ ari mwarimu wa cukuru. Mwarimu wa gatatu ari muciari. Na mwarimu wa kana ari neighbor. Gutiari mwarimu ungi. Ono kiuga ari murundi kumagweto. Ndirageria kuga atiriri. Source ya knowledge yaumaga yaumaga andu-ini ya ciana. Either neighbor. Neighbor could be your relative. Na catechist. Kanitha-ini. Iyo niyo yari source ya information. No riu ri umuthi ri tondu nari uhoro wa mbeũ njĩthĩ ri umuthi mbeũ njĩthĩ irafindwo na ũnjĩtĩkĩrie njoe thimũ ĩno na igũrũ nene. Ĩno thimũ ĩna arimũ makĩria ya milioni ĩmwe. Na nĩma. Ĩno. Ũguo aya nĩ arimũ aya nĩo mararĩria ciana citũ. Kwajoro hingũra ka getagwo TikTok. Kau getagwo TikTok na icio ingĩ ciothe. Woria kũrĩa tũngĩruta knowledge. Nĩguo. Knowledge ehana mbembe na ngũkũ.
Ũngĩitĩra mbembe ngũkũ mbembe na mboco ĩkũrĩa mbembe ĩtige mboco. Betutikira tutingĩeheria technology. Technology tutingĩeheria. Tũrageria kũrũa nayo, tugage ciana tutingĩcihe thimũ, tutingĩcihe computer, covid ĩroka. Kũratuĩka homework ciothe irĩ ha? Irĩ thimũ-inĩ. Irĩ thimũ-inĩ. Rĩu mũrakue thimũ-inĩ rĩ, ndũramenya nĩ homework areka kana nĩ kĩ arona. Rĩu ithuĩ tũratigwo twa adjust ithuĩ. Rĩu nĩ ithuĩ, number 1, to embrace ũrĩa kũrathiĩ. Oh yes. Number 2, ciana citũ tũthiĩ na mbere na gũciarĩria. Tũciĩre atĩrĩrĩ, hari kindu gitagwo constructive knowledge na destructive knowledge. Oh yes, true. Oguo tuga horo wa mbembe na mboco ri, wona wanyita thimu ino ri, uka make sure hari mundu wi hau wikirite knowledge destructive. Hari mundu wikirite constructive knowledge. Oguo tu invest na gwika atiriri, tucagure tuge tuku focus na constructive knowledge. Riu acio reta kiria bloggers ona ti bloggers ura andũ aya nini mbeũ njĩthĩ ndeto ciene gũtirĩ matoi ũmorie cia Kenya cia Uganda ũmorie cia Raila ũmorie cia Uhuru ũmorie cia President Ruto na andũ arĩa angĩ gũtirĩ ndeto matoi no ndeto ciao matioi ndeto cia andũ arĩa angĩ othe gũtirĩ matoi. But ndeto ciao of their destiny they do not know. Very unfortunate. It is very, very, very unfortunate. Andũ acio mangĩ invest information iria makoragwo magĩetha ndeto ciene ma invest na ndeto ciao kwĩmenya ũrĩa mangĩkũra ũrĩa mangĩcenjia mũtũrĩre wao, andũ acio success is guaranteed. kuria gutagirire ni wakwira wega mundu acaguranie mbembe na mboco hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tuthiĩte wega mũno. Menya kĩrĩa ũrenda, expectation na desire ciaku, tuĩka determined. Ũndũ wa gatatũ, ether knowledge ĩyo twarĩrĩria na nĩ gũgũteithia na thĩinĩ wa knowledge harĩ maũndũ maingĩ twarĩrĩria mũno. Tukiaria ũhoro wa knowledge, yes, harĩ ũndũ very, very, very important. How do you learn about knowledge? Number 1, it's awareness of your current state. That awareness of your current state is a miracle. Kumenya position yaku ĩrĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩ kĩama. Tondũ nĩ andũ aingĩ ũngĩmoria ũmũthĩ we wĩ ha mũtũrĩre-inĩ, mũndũ ũcio ndangĩkwĩra. Ũtukũ na mũthenya gũtirĩ matarĩ. Ati ũnjũria ũrathianga atĩa? Ũikaire atĩa? No ndeto ciake ndoi. Tondũ gũtirĩ ũndũ wĩ hinya thĩ ĩno ta kwĩrora we mwene, kwĩruta mahĩtia na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ wagĩrĩirwo. Tondũ andũ othe andũ aingĩ maoperate kĩndũ gĩtagwo defensive. Wana ũka ũnjĩra bwana Munga, haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Handũ hakuona ũrĩa ingĩthondeka nĩ gũkwĩra, nĩ kwambĩrĩria ũranjĩra nĩkĩ ũhoro ũcio. We no wanyita nĩguo kwĩgita, nĩ kwĩgita handũ ha woe mawoni macio. Ũguo tũngĩamba kũmenya harĩa tũrĩ, status itũ nĩguo igua ndauga nĩ kĩama by itself. You need to have a mini meeting. Mũcemanio waku wĩ wika. Wĩkagĩrwo kũcio. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo ũkĩũria ũhoro wa mũcemanio waku, mũtũrĩre waku. Na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno kũmenya mũtũrĩre-inĩ ũyũ, mũtũrĩre ũyũ nĩ personal. Watonga nĩwe watonga, wathĩna nĩwe wathĩna.
no anyita warugama niwe warugama watebeba niwe watebeba ona andu mangikwenda muno maundu muturire waku ni waku niguo nauhe njuge hena example tariu ria turekaga siasa ri andu meciragia giti kia president ni communal nona niguo tukiuga he president ki campaign kana andu position ici ingi cia ikoragwo iri yake benefits cikoragwo iri ciake rwimbo rugathirira handu hari hau niguo muturire uhana muturire ni very personal uguo ni wega ku focus on your own status kindu kwiragwo gutiri kindu dangerous ta gukorwo wina thina na ndwe wina thina na hau niho andu aingi mari andu aingi mena thina no matioi mena thina it is a crisis tondu mundu ucio riu agutura uguo atebebaga niguo raigua gikwira riu mundu ni agukorwo riu na maundu maingi tondu thina uri thiine wake tondu solution iko thiine wa mundu na problem bado iko thiine wa mundu ndona uguo ati wina thina na ndu wina thina wina thina na ndu wina thina gutiri thina ukiri teda jani no gukorwo wina thina na ndui wina thina undu ucio ukoragwo ari muritu muno uguo ni wega niguo twauga tuke focus na ithuĩ na riu ri andu aingi ni maragia kwiragwo talk is cheap nona na nikio tugaga andu aingi matari results nio maragia ni matrivializaga ndukanatuike mundu na nikio turauga uhoro wa knowledge ndukanatuike mundu o trivialize ni kuga atia na gikuyu o trivialize ni kuga kuoya undu no huthu kumairiria yes kumairiria kana kuhuthiriria wonage mundu ena results no muhuthagiriria kana kunyarara kana ti kunyara ni ta kunyarara their equals and their colleagues wanyita ugakora mundu ena maundu make manene na tondu mwaciarirwo mwaka umwe na gicagi kimwe ugeciragia you are equals uguo mundu ucio uga mundu na nikio igua mundu othe akiwa mundu akoni mundu ni aragikire ni agithiete agethi position kare kuri undu uga na nie twathoma nake ona twaikaraga giti kimwe nawe nginya irio ndurahe ciana ciaku na mundu ucio ri niwe wi kuria iguru handu ha ucari uria njira mundu ucio mungikara nake uthome kindu kuma hariwe wabambatire tondu kiria thina uria tukoretwo naguo ni gukorwo atiriri wona tuona mundu ena results ni kumujudge mundu ucio ni mukora mundu ucio ni tondu thiini wa andu aingi matiwe kwa ni tondu ekagona ni tondu na makiri guciethera maundu na maundu njira iri uraciethera ti njira njega ti njira njega ati uge mundu ucio no mundu ucio ri ciana no ararera mundu ucio no araria muture wake no urathi na mbere very true no agweta horo wigi equals koguo ona biacara-ini ri tutigage gwithimisho kana twambaniririe kihinda kimwe twathomire thukuru imwe twirutaga wira muna haha equals uga tumenye ni tutiganite ni twagiriirwo na nikio kumenya ni mutiganite nikio mutu andu atuikaga mentored ungimenya ni mutiganite mundu ni atuikaga mentored tari ingimenya muthoni hari kiheo Ngai amuhete kana hari undu ingithoma kuma hariwe uguo na twacamania ndi go treat we are ugatirire mundu ucio
urona muiganaine uguo na mundu ucio ri ona ndungithoma it is true no ungiona mundu uyu na kindu ungithoma thiini wa keri ni ukorwo ukiona atiriri na nikio tugaga o industry mundu wothe ni ari seniors na niguo seniors nio makomentaga uguo no agire kuria atiri mundu ani twaruta biacara andu aya bwana Munga role model waku runo uyu kana we ni ndamenya uyu role model wa andu aingi ona ndera gogwa last time ndia wari haha we no cio ngiuga riu ni nenaga mwikira wake wa maundu ni ndi role models aingi yes tondu nayo sectors ikire nyingi there spiritual element there life there is financial element there relationships maisha mari facets nyingi nima ya na neto ya aigete muci wake muthuri no nyende gutuika muthuri take no urore mundu wone atiriri mundu ucio wendi uriendete Ngai mundu ucio niki no nyende kwana take no urore mundu ungi wona mundu uyu uri arutaga biacara kana uri ekaga maundu ma biacara no nyende kuhana ki uguo role models yakwa nei na biacara ini tondu riri ona uri muhono kutone njiguaga ari nduhunjagia musire ketuithio uguo icio ni ki biacara ini ria tu wende ndera gwatiriri ngikara thi na mundu mungiri utaveri urie kiuria ri no agucokerie kiuria no agicokie no uri ari utarerigirira riu ndurenda kunjokeria uri ndirerigirira and in kiria la kajuge no the clear Equity Bank yes because hari ungirora the growth path ya fegio no direction area thiete na maundu maria fegio wereka no ginyoma associate na team leader and definitely the chairman Peter Munga is a man I honor and I respect ni wa determination yes kwa bereria fegi etagwo muiguithania endo metha muiguithania and now to an international bank to fegi on international yes na ka overtake fegi ria toga international and the beauty about it ni kuona kiria gitumaga nyende ndore James Mwangi onire but you need to have a hearing ear nego Bible yugaga James Mwangi aigira in the market nionire kindu kiria kimatonaga wanyita gutire andu market no ino Kenya no ino gutire undu ari kiria bengi ciari kuo ici international andu aya no wona ingira ngiona irabidi ruru icenjie maritwa cicoke thoko na maritwa meru na gicoka realize besha ire in the masses so he was able to create very good traction concept ya kuga mundu wothe ahingure bengi account it's a simple calculation very true ogitara simple calculation because ogitara kiria ogitara fegio ina customers ya igana gothi kurengwo utoete ciaku go fegi gatigone how many transactions that happens every day millions na beca icio tithire you can see it was a simple calculation that worked no anyita ogwo no juge atiriri his unique approach for the market to me ni study case that I study every day and akajuge the him and the leadership adocio matikomara because ginya haria tuikarite kana ria njikarite uguo nie ne ndora ni standard
uria bengi wera operate the unique concept ugathi ugakora the many things that happens to make it stand one is a lesson. Thank you. Great lesson to learn from him. Asante. Idona so ni muruti wa wira gitumu ithuothe ndui kindu kiegana no ajenje kinyoria oni matractaga presence iyo ni equipete we mwenyewe ni equipped akaguciriria ugira metire working currency na ngiriria muno guo working currency yes thank you muno tuthiete wega twahuti horo wigi competition na wauga kindu giothe kingihuru knowledge kumenya kindu biacara-ini iri ni hotaga muno kuhura competition tondu ndina umenyo wondu fulani riu ni nguguciriria ndu tu competition tumwe very unhealthy ni gukorwo kirais above them. Yes adu maugaga atiriri I am broke I am this, but do you know how to convert that situation to the other side on the free care? Todo tungi kiwado ma convert how ni ho igiraga mitu mikora. You see na weka atiriri nego tugire wega kumenya situation yaku no ya kumenya status yaku nigetha riu ri wambiririe njira ya kuma hau yes ogwo knowledge ogimenya etagwo nduma ogimenya nduma ĩrĩa ĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkũhota gwetha ũtheri no ũtakiũĩ nduma rĩu nĩ ũtakiũĩ nduma ĩrĩa ĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku ũgĩetha ũtheri atĩa nĩ twaugire hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga ũhoro wa competence na nĩ wega gũikara tũkĩaragia ũhoro wa competence to be a master ni uraruta biacara wega ni uraruta biacara no tuge nduraruta biacara wega na andu ingi hau neho mari uria mareka ri matiri na competence ogwo ri ureka undu ucio na niguo tugire no nginya define uria urenda nigetha ukorwo ukimenya tondu na wagiriu no go set standards ugi atiriri biacara ino yakwa ri growth ginya standards ciayo na ira grow uko no nginya ukorwo ore no nginya ukorwo we mwene you must be competent if you are not competent the biashara is already competent in many areas so you need to invest in competence na gutiri kindu kionekaga kihinya ta competence ni shapashi cingituma mundu ume haha Ravington auge ndeke thie Thika Road ngagure shapashi kani guikorerera kanduanete andu nginya online mara ya guruga shapashi ikaondu akiriguo ona choma kigua ndi ya choma handu ukaigwa nginya choma ati mundu ucio ni akuga nie ndikona no ni akuriha Uber akagirirwo choma kilomita 5 kana 10 ari muthuri haha na ni atwiroreire last time ndio mitambo-ini mwena uri kuri wo muthe tago Edward Kinyungu ni murugamiriri wa maabitha borithi ya makinya kinjira mbembe miaka 30 atwiri arite mbembe cia mutumia umwe umutuagira mbembe no ndari amuona ni delivery yes mastery. If you are able to be competent in what you do, on a customer to menya kuria maumaga. Todo tari ereno ya social media agikorwo uri mwega no nduri awikaga. Riu noko either ko post haha kana ukaigwa mundu ni akuhurira thimu akauga ndehera nya ndina ageni
ndugera mburi imwe ugura kiuga uhoro wa nyama kana ndugera irio undehere uguo ri tungituika andu competence na ikorene uigirereki twiko turi andu uigirereki na njira iria tureka ri na bemwe ni tuheaga what we call customer retention strategy ni tuma tuhote kuiga customer hote gucoka rucio no hote kumaiga maikare tondu customer uria tugire no one leave what works but mundu angiheo tondu muthoni no akorwo ari competent no ringi ni mukawa winaguo no wina andu aingi staff angikorwo kiri na andu aingi ri uguo no nginya wiki atiriri no nginya o invest na waya through training nigetha matuike competent. Now you find many organizations tari wogera organization ici nene agiko hari kindu ma investaga nakio heavy ni kindu gitagwo training niki tondu riri tume muthi ni wambiriria mukawa mweru wambiriria mukawa mweru ri ukwambiriria kuoya andu mundu agokona waki advertise ngani akwira mundu akwira ni ndaruta mukawa A uri ongi B uri ongi C up to Z ugakirehe staff acio andu ari othe ri o kuria maumite wona wa marehe hamwe ri andu acio ri wona waga kuma train what happens, you create crisis tondu nayo organization every organization nere culture yayo uguo ri culture organization yaku nereko wanyita na nikio ithuĩ twĩ kambuni yetagwo Growth Africa Entrepreneurship Hub kana GAM Hub nĩ twĩkaga training iyo tugatrain akorwo wĩna mukawa waku akorwo wĩna biacara yaku tugoka ona angikorwo tari na culture tuka develop culture ya organization yaku nigetha atiriri number one the culture competence should be a culture in every organization that you provide excellent service uguo ri tugoka tugatrain staff acio othe kuma kuria guothe nigetha atiriri mukawa waku akorwo witagwo XYZ agundu acio makona Njeri wa Muigai wa Njoroge na nĩ ageithĩke mũno ngatha twendete mũno ona nĩ taranaga wega mĩikarĩre-inĩ na maũndũ maingĩ arauga Muthoni ngeithĩrie Mr. Munga no mwĩre agwĩtire launch ya Woman of Courage date 15 December ndiye kana Njeri wa Muigai nĩ our client ajetikiria kuga wa Growth African Entrepreneurship Hub GAM Hub na Njeri Ngai aramuheire ministry etagwo Woman of Courage tondu mutumia uyu Ngai ni amuhete burden ya gukua mirigo ya andu it's a burden Ngai amuhete na mweri 15 December 15th of December wa kokwe Friday okay na it will be on 15th na nedina it's an amazing event na gakorwo ri gakambiriria 6 na entry ni 2000 niwe kawega tondu ngaunjitire na ni wanjitira na ndagwitira and na ni ndetira eroreria itu it's a great event together to support Woman of Courage to support mutumia uyu nigetha kiria kuete gikinyanire tawo shagarare fiyo and she's a very good lady muno thank you so much Njeri wa Muigai wa Njoroge na kioneki kiuwe na kiore githie na mbere akinjira gikugeithie na ni ratarana wego nawe maundu megie uhuri wa biacara yes thank you so much ona ri othe muratwirorera asanteni sana tuthie na mbere ndagika ici number one
maybe tukirikia no wega kwira andu ma develop endurance. Endurance ni kumiriria. Muturire ura turaikara umuthi wina itumi nyingi muno cia gutiga uria ureka. Muno. Magoti. Ti kwega. Turia hinyiririe kuna kuna maundu maingi muno. Yes. Ma kugiria mundu eke uria areka. Na muturire uri maundu meri. Either ucarie gitumi gia guthie na mbere kana gitumi gia gutiga guthie na mbere. No anyita. Na twagiriru ni kwehe hinya wa gwetha gitumi gia guthie na mbere. Oh yes. Ogwo ni am a believer. Na njiraga andu ati tone turari uhoro wa economy. Oh yes. To operate kindu gitagwo kingdom economy. Kingdom na nikio kwira gwatiriri turi uria turenda kuona na ni twari uhoro wa social media. Social media ngirora uhoro wa maundu maria mari ku maingi ni tugiga na itagwo negative vibe. Kwina maundu maingi muno negative. Wana warora TV citu. TV citu ciyurite maundu macio. Ugu gakiuga atiriri tigari muthingi TV niguo ira ituhete nafasi ya gugithoma. Nima tukauga atiriri tukauga ni tutige kuona uria andu marauga. Ona ibuku ria Ngai riuga atiriri tuge uria turenda kuona. Uguo ni atia turenda kuona ucio wega. Turenda kuona tugithi na mbere. Turenda kuona bururi wa kirathimo. Turenda kuona ciana ndathime. Turenda kuona micii rugamite. Turenda kiria kugwika mundu athiaga hinyereire hinya uthirite ukaigua ngakona ni kurekire onda angakona ni kurathire ukurekire atia angagu ugu undu ucio wothe onawe uthia ukuhinyereirie no ni wagirirwo ni kwehe hinya ukauga atiriri ni ndihokete Ngai na Ngai uria ndihokete ndanyihanyihage wanyita na ndagaga no wanyita na niguo ndakwira uhoro wa kingdom economy na Bible yuga atiriri he is our present help in times of need. Hindi no uraigwa to hinyererekete niguo Ngai oka akaweka atia uguo ri uguo kiugo kia Ngai ni critical ni gigututeithia kuhota kurugama mahinda maya tondu mahinda maya wona twaga kiugo kia Ngai ni tukuhinyerereka muno tondu tutire na hinya wa kwirugamia mundu wa the spiritual na ndungihota kurugama kuona ni wega tuhoe Ngai itagwo strategic relationship tu associate na andu marona mbere ugi associate na andu marona negative hindi ciothe ati marona maonaga maundu makihotwo marona mathina hindi ciothe na kindu kiria tutoe ni atiriri ona Ngai ni ari tho ciake uguo ri tiga ku join gutuika tho ya Ngai gutuika tho ya Ngai ni kuga atiriri ati uri ibuku ria Ngai rirauga tiguo arauga unaona nima uguo ri reke tugage uri ibuku ria Ngai maundu ucio ritu gakorwo wirorega gukira umuthe. Asante thengio muno Simon Kariuki arauga mataro mega thengio muno muthoni ni guturehera njamba iyo yonjorithagia nderongo gaithie muno ni mutongoria wa Young Future president wa Young Future movement etagwo Mutito wa Mete uyu dikani acokete kuma Jerumani ni aracerete kuona ni muteti mutongoria kaunti ya Kiambu thageti kia women rep Kiambu. Asante sana. Pesh Brown arauga we are blessed this morning thengio muno muthoni Beatrice Kenya Ajui na kuri mundu arauga ukage kaingi utana getha message ye Gerard na Sike ari mitambo-ini na mundu gwitwo Emily Kiabati hari mundu ngegwethaga na kwenda gutiga tondo na message cia kioro nyingi ugwitwo riri Pastor Timothy Gacauni ndakuona thengio muno
hari mundu itangenda kuhingiriria ni Stephen Paul Kamau aranjira good work, keep it up. Thank you muno tukirikiriria. Yes, no twire uria wikaga riu na kuria ukoragwo na andu magikuona atia turikie. Thank you. Thank you Muthoni. Nie hub kana gum hub na gum hub uria twikaga maundu ma turaria hane mo tutrainaga especially to trainer corporates ni undu wa staff kuma put into perspective ogo igwa dauga kambuni nyingi cia andu maumete kundu kuingi no riu kambuni ni tuciteithagia ku build their culture na wira ucio ni tukiruta ni undu wa hinya wa Ngai na ninyu no muthie kuo mumatrain ni twikaga uguo tuthia kambuni nyingi muno ni tuthia tuga train companies na mundu ona kewe mwene agiko ni biashara yaku we mwene urenda gukura ni twaragia na mundu tukamuteithia uri agikoria biashara yake through Growth Africa Entrepreneurship Hub hari kambuni ingi turanaga itagwo DOM Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services iyo biashara tuka investment is a knowledge business ogo utana invest ile tugakuhe umenyo atugakwira atiriri opportunities iria ire kuo uranjirire mieke iria iguku ya kuigithia ni iriku ogo ni tugukuteithia gukwira ni mieke iriku iguku na muthoni unginjitikiria no njuga twina project ye haria Rogai haria next to just adjacent to Nazarene University. Twina project itagwo Shangri-La Villas ni nyumba turaka hau na China nyumba cia 4 bedroom with a DSQ a 4 bedroom maisonette sitting on an 8th and nyumba icio turendia 18 million na ni nyumba njega na ni tuthiete muno. It's a 100-acre project, no ni twambiriirie the 20 acres. We are the professional consultant of the project. Yes. Nitwendagia ngari haria Kiambu Road ni ho ndirekirio ni Kamiri ari guku acikirie muno na arauga atiriri ciena offer ya festive discount kwina offer. Thank you. Kamiri is my partner. Tutagwo Munga and Kamiri na nitwendagia ngari haria Kiambu Road haria next haria kanitha-ini ya Catholic Church Kiambu Road next handu etagwo Rafil Plaza na oguo Michael Igor ogwetwa Kamiri arauga twina discount ya ngari othe ungienda ukotuone no ngiko wina ngari yaku ungienda ku upgrade ukena tuguteithia ku upgrade. Thank you. Haya magikuona kuna namba ya thimu turikie ni thaa 4 cia rucini ni ngoragwo haria Kiambu Road na bado ni tukoragwo twina wabici kuria Jacaranda Gardens Amity Road na namba yakwa ni 0722 7682 na be ona wahura ni igwaya ni yaku personal. Thengio muno ni twakena uringi gukorwo hamwe nawe na ni wageithio muno ni Jedida Jedida ni my colleague wona wathi Kiambu Road niwe mwiritu uria gukora kana Kamiri acio ni wendia ngari iria njorua wendia a ngari njorua ucietagwo Jedida. She's my colleague and also a very good asante thank you ari othe maratwirorera ri tuigue tuiganire ona ndaguthoma message ni undu wa matha. Thank you so much ni twakena gukorwo hamwe na Ngai akurathime no kegeithani wacoka Kiambu Road. Thank you so much asante and God bless you. God bless you too. Asante sana. Thank you muno CEO Simon Munga ni waigwa kambuni iria arugamirire icio ciothe tukirikia ithaa riri ni thainya God bless you so much. Uraguo the more we appreciated na special thanks to the board of directors
aria hothe mari na management ni tuonane rucio tidai bye bye. Ni njitagwo Muthoni wa Mbugu Nyarari, ndimwendete, Ngai aramurathima, mugikira mabundithio maria mothe twabundithio into practice. Ni tondu ni ngogo TV. Yes. Thank you. Asante.